Nyota witũ wa kwenda kumenya ciĩgiĩ ũrĩmi wa njũkĩ bũrũri-inĩ ũtwerekeire itũra-inĩ rĩa Rena na gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro kũrĩa tũtarĩirio bata wa njũkĩ kũrĩ ũtũũro wa andũ, mahiũ na mĩmera. Tondũ njũkĩ nĩwe ĩrũgamagĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 70 kuma 100 gĩa pollination thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thĩ. Rĩu rĩrĩa twarega kũrora njũkĩ wega nĩ kuga atĩ tũtigũkorwo na irio cia kũrĩa tondũ mĩmera ndĩgũciarana, tũtigũkorwo na matunda ma kũrĩa na tũtigũkorwo na irio cia ng'ombe. Ta bũrũri tũtihotete gũkinyanĩria ona nuthu ya ũkĩ ũrĩa tũrabatara, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa ũkĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ, na nĩguo kũiyũria ũtingiaru ũyũ tũkoretwo tũkĩrehe ũkĩ kuma na nja. Mwaka ũyũ ũrathirire, Kenya tũrathondekire ũkĩ tani 19,000. Andũ arĩa me Kenya bũrũri ũyũ ihinda rĩrĩ nĩ makinyĩte milioni 55 maranindaga ũkĩ tani 45,000. Na potential ya Kenya kuma research ĩrĩa yekirwo in 2021 atĩ Kenya tũngĩruta wĩra wa ũkĩ wega no tũhote gũthondeka tani 100,000. Kuma thukuru ũyũ wahingũra mĩrango mwaka-inĩ wa 1984 rungu rwa ministry ya ũrĩmi makoretwo magĩthomithia arĩa marenda kũiga njũkĩ, waki wa mĩatũ, ũthondeki wa nguo cia gũthũya ũkĩ, na marauga korwo andũ mataũkwo ũtonga ũrĩa ũkirĩte ũrĩmi-inĩ ũyũ, ũrĩa thogora wa kwambĩrĩria nĩ mũhũthũ no kũwamũkĩria. Mwatũ ũmwe ũngĩkũhe kilo 25 rĩ, kilo 25 na mĩatũ 20 rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩna kilo cigana? Wĩna kilo 500. Wĩna kilo 500 ũngĩcoka ũhũrithanie maita na kilo wendie ciringi 600, wĩna kilo ciaku 30, wĩna ngiri ciaku 30 ciaku, na gũtirĩ mbeca ingĩ wahũthĩra, gũtirĩ irio wathiĩ wagũra warehe. Wagũra mĩatũ yaku, kĩrĩa kĩngĩ ũrabatara ta mũrĩmi no gũtigĩrĩra mũgũnda waku ũrĩ na mĩmera mĩiganu ĩrĩa ĩrutaga mahũa ta marigũ, mĩtĩ yothe ya matunda, mĩbariti ona kana mĩkĩma, mĩgaa, hibiscus gatagatĩ ka ĩngĩ. Na miti moja ambayo inaitwa blue gum na kuna nyingine ambayo tunaita red bottle brush. Hizi miti mbili huwa zinatoa maua na zinatoa maua nyakati tofauti tofauti. Labda bottle brush inaweza toa maua wakati wa mwezi wa Januari, na hiyo ingine itakuwa na maua mwezi wa 3. So inamaanisha nyuki watakuwa na chakula kila wakati. So ukitaka kuweka nyuki ndio upate masao, labda unaweza vuna mara 3 kwa mwaka, inabidi upande maua mingi zaidi. Guoya mũnene ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ njũkĩ, no ataaramu aya matwĩrĩte atĩ kũrĩ na njũkĩ mũthemba ũtarathanaga iria ciakagĩrwo mĩatũ ya mwanya ĩrĩa nĩ mĩnini na nĩ hũthũ kũiga ona ũtarĩ na mũgũnda mũnene. Ũkĩ ũcio wa Stingless bees onaguo wĩ value nene mũno na gũkĩra ũyũ ũngĩ, ona market value wendagio goro gũkĩra ũyũ ũngĩ, tondũ wa mbere ti muoneki, na namba 2 wĩ antibiotics ciho, wĩ enzymes nyingĩ gũkĩra ũyũ ũngĩ, koguo nĩ ũkoragwo wĩ mwega thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ. Njũkĩ nĩ nyamũ ibataraga ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ, na thũ ciacio nene nĩ tũtambi ta thuraku, o hamwe na ndawa cia kũraga tũtambi, kuona hamwe na gũciũraga ũrogi wa ndawa ici no ũthũkagia ũkĩ. Unaweza fieka yale magugu ama the overgrown grass around that hive, ili wanyama wengine kama panya wanaweza wasiingie ndani, kwa sababu wanaweza tumia yale majani marefu kutambaa na kuingia kwenye mzinga. So unafaa kuhakikisha pale ni pasafi. Ũrĩmi wa njũkĩ nĩ rũhonge thirikari ĩkĩrĩire kũrurumũra, na hamwe na kothi nini iria irĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩ kuongereirwo kothi ya mwanya ya mwaka ũmwe nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa kũhotithia andũ ethĩ kwĩyandĩka mawĩra. Rĩu thirikari ĩreciria atĩrĩrĩ, reke tũgĩe na kosi ĩrũgamĩtie atĩ mũndũ oima form 4 no gũka egũka aingĩrĩte kosi ĩno. Ningĩ nĩ tũreharĩrĩria CBC, nĩ tũramenya arutwo aya CBC mĩaka ĩtanyihĩire 3 kana 4 rĩ nĩ megũkorwo magĩũka makĩjoin colleges. Koguo nĩkĩo kosi ĩno ũrĩa tũramĩcetire a competence based
ate mundu akiuma guku ri gutire undu ategukorwo agika wa njuki. Tiga kuruta uki no kuri na indo ingi cia bata makiria ciumaga mwatu-ini iria iheaga murimi mbeca ona makiria. Mwatu ungigia heho kana ukorwo ni uraingira ruhuho ri, njuki ni nyamu njugi muno, ithiaga muti-ini ikaruta ngamu iria ikoragwo ikirira haria muti-ini igoka igathinga mwatu, na tondu imeragia ngamu iyo niguo igoka igatahika niguo ithinge mwatu ri, riu he indo itukanagia nacio enzymes kuria mwiri igathondeka kindu kiu gitagwo propolis. Riu riria turagetha uki ni tugethaga propolis iyo, na propolis iyo ni ya bata muno tondu ni antibiotic, ni dawa. Kuma hau ni turi bee pollen. Bee pollen niyo protein, ni protein based, ikoragwo i protein nayo no supplement njega muno thiini wa mundu. Ni turi bee venom. Bee venom ni kamuratho kau gakurathaga riria wathie njuki-ini, he uria kagethagwo, he teknology ho ira apply thiku ici, nayo yagethwo ithiaga guthondeka dawa ya guguthondeka. Riria warathwo ni njuki iyo niyo ithondekaga dawa ya guguthondeka. Ataramu aya njuki ni makanitie andu kuhuraga njuki dawa riria ciomba kuria itagiriire, makiuga ungihura riboti wabici cia mahiu iria iri gukuhi wage abithaa wa njuki umahurire thimu matingiria mari gukuha thabari kuma o Nairobi guka gucieheria. Urimi uyu wa njuki uria ni muhuthu na utarabatara mbeca nyingi ni ruhonge ataramu marerera andu metikire kuingirira kuona kuri na utonga munene ukirite kuo. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru-ini wa bururi wa uriithi wa njuki itura-ini ria Lenana kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.